icio cia kijambe cia gigukorwo iroretwo tene na ikan korogu wako ne ruda kana kuria kungi mai drainage igatuika ni cia thondekwo wega na maundu macio othe magathira riu gwenda kuga uguo ati there is disaster tourism which is just going in and out, and there is sustainable long-term intervention kana kuoya undu no ritu waguo na kunyita kuwikira maratathi-ini na gucoka kuwikira watho-ini na gucoka kutungata na njira iriku he watho wa gweta ati thirikari igiteo yenyewe kumana na maundu maya na tondu ugo wina PhD ya disaster management jagirirwo ni kuya kaida kaigana data thirikari kana data kana ni account kana ni thirikari nene gutigirira ati taru ni drona na gukukarimeno dam andu marero eherai ya mwino ore ahota kurehe githina haha no kigo mundu akiuga tutingehera tutari arihe tondu riri katwambe tukiatina niga tuke kahinda gaka tigatike long time turigatiriri na njira nguhi thirikari ina honge nyingi muno kinya institutions umuthi cia meteorological department igukwira ati the next 2 years guko kwano approximately tondu it might not be exact togu turerirwo synchronic kumana kureiria ine yukite na ni kuhutia Mombasa nginya Malindi iracokera kinyoro ha Tanzania no Tanzania ni raringire wega ni uria gwa predict tu ugu no kuhanike kana kwaga kuhaneka no ukuwakina probability ati ni gukuhaneka ugu abirie kwihariria no hariria ki andu aku riu Karimeno Dam ri na ndemu iria ciothe ciekuo ciagirwo gukorwo ciekitwa assessment by now tondu kwinema kwina very organization by the way the Africa peer review mechanism yokire guku bururi-ini ri yoigire atiriri Kenya has everything that a country needs kindu kiria tutaina kio ni culture ya gwika maundu mariku ya gwika maundu macio culture niyo tutari uguo twina ginya institutions ya anti corruption twina nyamu cia kuhura ethnicity na twina umuthi nyamu organizations na capacity ya kudeal na disasters icio the ciekuo no gukaga concerted effort ya kuthink long term tondu tutigite gwiciria long term tondu tureciria kuma githurano giki nginya githurano giki kingi githurano giki nginya githurano giki kingi handu ha guci uhoro wa bururi uyu umuthi na rucio iyo ni tofauti na hindi ya Kibaki na hindi ya Jomo Kenyatta tondu twaragio uhoro wa vision umenye Kenyatta aragio uhoro wa 2000 Jomo Kenyatta by the year 2000 yes by the year 2000 niguo Kenyatta aragia ucio arumirire ri akiambiria kuga leo tukiambiria gucio uhoro wake na siasa cia nda tugicoka tukiuma Kibaki aroka 2002 aroire haya Kenyatta atigiriire aroiga 2030 niho tureciria aria macoka guka ri maratwira hii program yangu hii ya leo kaundu gaku tari muci waku raka na ni fururi wakagura long term na uyu generation yu ugatigira murugu agatigira murio uguo tuthiete twakite ki fururi riu na njira nguhi thirikari ino hoti wa guthie kuria Karimeno na kwira andu acio ehera no na wandu maruga atiriri tondu no watuheria ha twathie ku tondu no twike displaced forcibly displaced without alternative but nete wega prof ugitigwo gikue ndege igioke kana uigo haria muhohio mbura yake umenyeke kuria gatwaro ito those are the options undu ria mwega ni riri tadikana bisha mai mahiu hindi ya ethnic crashes iyo hau tono hatwakire andu moima kuria moimire kuria ithamirio moka hauri maikarire hau korwo ni urita muthuri gwitwo Kimemia tonu wa PS hindi yo ni agukwira uria mekire wega lessons learned from the country Kimemia ni agukwira twambire tukirecommend kugie na department iria yacokire gutwika ministry ya special programs nigetha tumenye kuria tukugurira andu migunda na uria tukumathamia kuma hau mathie migunda yao tuothe tukumacokia kuria marekite marahuritwo ri tutire na guarantee gutigucoka kundu kuriku ugu tugure tumaseto ugu all those people 600,000 people ni masetoriro na gutiri mundu wari na ki of course indo ciao kana magacokerio kana matigacokerio that's another debate no as far as today is concerned ciana cia kunira thie cukuru wena roof over your head wena handu ukira ukahanda torwaru twaku
icio ciho icio nio turari atiri na njira nguhi disaster tourism versus long term intervention ya bururi ni bururi tugwaka kana ni gucokeria guthinga na ndoro munyui disaster tourism then igakireho ni atiriri tinie muringe ni mai ndiwe gwekatia ti thirikari ndiwe egwekatia na ti nginya mutongoria uria we wathurire hau oyo gwekatia koguo uri oi ni ribot tuinaga ati ndiwe ungi njuyo uguo ati warigo ni mai njuke ngurehere mirengeti kwagia mwaki njuke nguthamie ngurehere mirengeti na mavati meri matatu ati hatiri undu ngituwe twita bururi ona hatiri undu mwandike nyambe njuge thina witu Kenya ni siasa. I think our biggest problem is politics. Gutiri undu wikagwo without politics in mind. Ona riria andu maraheana kinya riria marathi kanitha-ini kinya dimina ya mundu haria hothe arathi athiaga akuite ibuku ria mbere riria mutongoretio ne kanitha-ini ni ibuku ria siasa no ria ngeni na mundu ucio ngi next, na that is our biggest problem. Gutiri kindu kingi igakirumirwo very closely obviously ni corruption. Corruption it counts for a lot in this country. Maundu macio meri manyitanare Mike ni mekurehe maundu maiki muno. We have lots of laws. Gutire bururi agawe mawatho maiki ma ku deal na the same thing kana maundu different ta Kenya. Ungebi oro wa corruption to kwa mawatho makirite twendi. Kinya mwikira wa maundu, kinya mwikarire, kinya kuria besha assets irio woete ciikita mawatho matahana mawatho te utararu kinya katiba. Riu turi watho wa preservation of public security. Prof. Na watho wa preservation of public security. Oha urutaga wira riria tura protect bururi uyu witu Mike twatake to no bururi ungi oguo urutaga wira no guo urutaga wira kwina calamity teno ati kiundu kiria gigwikwo kwina calamity teno na maundu mara twina muri o hinyoro ucio no guo kuhuthirwo gwika maundu mara twagwo no gwika including kuheria andu aria mangituika no ma affect on maundu ma tondu ngikorwo wiru gatagati na tugikurekereria ukorwo wiru gatagati ati tondu nduri na kundu kungi gwa and I'm saying this with a lot of humility yeah na ngigwira tha muno na nganyitana na andu aria matindikitwo ni ndeto ino to ni ngurumiriria na kugo ndungi tuge wa mbere ndungikara hori utagwo no gukorwo ri utikigo demo no turamenya ni gubunja ni gugukora na ni gugukua na gukwena ciana ciaku no tondu mwe na guthii wicurie no tugukuruta muti iguru tucoka tuguthite ni ndwa kweria kwiruta muoyo now having said that ndungikioya mundu ona korwo hana ate coke tuike ndiramenya kuri okumutwara no mwaka gukona mutaratara waku andu aya umeherie hau tondu niho maturaga umekire maundu macio profilari uhoro wamo akoni kundu kungiikarika kundu habitable kundu kutakiri na mai moru tondu mai mario na magi access tha ici ni mai maria matukanite na maundu mangi kundu kwina kindu magiria kundu kwina irio ni urona kinya andu mena awendi mwega maratwarira andu mirengeti miigu tondu along the way ni kumaurirwo riu urathi ukanengera mundu ehumbire na murengeti muigu uma na wega muingi muno no riwega ucio warehe pneumonia with a lot of respect gakiwa thirikari ina responsibility ya kuhakikisha ona mshuko ucio mundu arehumbira ri na murengeti ri ni muigu na haria mundu ucio ikara ni warm but to me undu wonekana oro ri mwene twagiu nukugia na structure ya first responders to first responders with a lot of respect matiago no come politicians they have no clue absolutely theater na iverede ona tutikinyete hau ndo he no tiganu hindi ohoro no agithiike no ga settle down ndo na mariona fata wago first responders are disaster of course neighbors ni makirespond again naturally but ntogo no kuhuria tiriri tondu andu national youth service mari kuri na ni trained mena a bit of training not to release jeshi ithie kundu ku tondu jeshi nao ni hetwo watho ki watho ni he hinya ati kwina emergency no ituthike to na ina equipment ile ciothe ciagirire na tondu na kire gituma ma protect bururi niguo to preserve indo cia andu na andu matigakue na integrity ya mihaka itu ri gutire kindu kia bata ta ku protect muoyo na kunyitanira na andu aria mena mathina ta macio na jeshi ikarutwo balak na ihenya na ti every day it's not every day to kuona maundu ta maya borithi ciagirirwo 90% ona wa mona no mendete oguo usually makorogo mari andu agukoro makinyitirira ku ndu wa kweheria andu to no kuri ici ona thei no kuri andu maraingira nyumba cia andu magitwaragwo ni mai
na ukona mucenjia kio agite kia mundu kana riko ria mundu akiura nario ona kana gathafuria kana kindu kiria kingi ko borithi cia gunu ku protect area ona gukiheria andu angi matigakorwo makiingira mitino-ini in the name of gugakwirorera kana gwika atia kunginyithanio mutaratara ucio gukorwo first responders nimu kana njirere njega ri beyond that kwina humanitarian organizations ta Red Cross. Red Cross knows what to do. Niwe maundu maria magunu gwika andu acio no magakorwo me hau na makaheo space ire agirire ugu uthiti ugu ni mamenya akinya ku take care of ku make sure ni mamenya mwana wake ndaronekana oni athire hana oni arendwo hana oni arathite hana coordination niyo and of course medical staff immediately go set up area yo ambulance na mundu ngitiritirwo hau athondekwo atwike by the time arakinya thibitari ni aheo ni abaheo first aid ire agirire. That is a structure we need to see, not yet andu ni kumuka na raia igathie mudu uthi au sevule ogona gatiko nake ni akatia ni aumia. We need to come up with a proper structure ya uria twagonu ku respond to these things. Having said that, politician no mage aguthi kundu ku du magirero na matithia to in fact ugirishwe no profa kiugatire no ni rero kurathiriona na tutina mona because that's how we are. The politicians now ri to ni representatives ya duri ni mathiaga kundu guku no gikorwo ina kanyamu gaku na ndukana hura mundu no kuheana na ni agatangathe niguo riri tondu nako gatiage no gutangathwo reke tuigue tumenye atigaki tumenye ni atiga kanyamu tondu hari ungi kana uguo moko matheri nena indo kwa mutongoria gutiaga gya kuria yagera ni nataka acoka ni ane wa mutongoria gutiaga gya kanyamu ga kuria na ga kunyua getikiritio ni deputy president Gachagua tikari agatari getiki na maundu magita macio tekugweta TV ni tondu tukiro national television ni uwa no athia kukerwo na riu hahari ukuhuruka na njira eno. Those things are there. The problem is that shirathi nyitanete na siasa again, shoulder to shoulder. Ati muduzi wathi hau na agenda ya siasa ya kunina uyu kana kwa batili uyu kana kunina uri ungi, and I think that's the biggest problem. So crocodile tears itondo riri, this is a disaster. I think itondo turenda gukwatiria hau agweta itondo riri. Okay, reke twasiumuriri ta munene wa jeshi na by the way jenga thina wa bururi nturiganagirwo na arua o muthenya ngona ndigo cia ciumigire anga ni thiru turariraga ni undu wa chief of defense force gukorwo atariho urore ni agwa gutumira ugwa respondent ya mbere ni ki tukiurania na inyu atiriri ndege ici ararugamirire ri kwagire imwe ngiaumire na nyuki na yuke to ni munene wao well gwathigire ati ndeto icio eketuge horo igi covid covid acokire gutuciarira covid billionaires wana jenga gukugia na fraud billionaires megukorwo mekuo tondu taru with a lot of respect ndoni emero mahuthire bia nika account nika buge nika approve letter which is procedural, it is there, but the question is spend as much. The question is that's an open book, that's an open check. Ado aturari horo aonia channel ya besha cia maundu maya ari no menye ni besha andu megukana list utari waigwa kinyoga akora Mike Jenga he handu wete ngiri 20 aya kwa andu mekuria na maritwa Mike Jenga na kibande gya kana indo iria yigwo na ndito ndito ihora no wekaine njamba wira ugwitwo kiundu kingi ukore hedeli torete that ate ndatwarire merengeti ndirathie mawe mahiu na procurement umenye no rure gwikaga riu maundu makinya haha twakinya ni undu uteo no declare national disaster. Procurement ro procedure ni cia baiga setwa side gwakorwo riu maundu ni maretio riu na ihenya na hi na bururi ndakura tukorwo na andu arwaru. We have sick human beings na tikurora kwa na with a lot of empathy ya arwaru marwarite ni andu arwaru ciongo adu amahana ta andu akigu mataritha ati mbeca icio mundu ni aramenya nama ciana ciang'ania ni iratwarirwo ciganona ndari na wo ikara ndari na wo gwika atia no kavoe procurement yo ahenanie kiria gia supply na ikie mbeca muhuko. That is how sick a society we are. At a timeline ne bura I can tell you this for free. Timeline ne bura ati bura igithira gukorwo thondekete ki he mundu tha icio rera mutumia wake hagira maendro kana mutu na nyama mutu wagi mandukamake wewe ni juguti ukahagira to ni ramenya icio kurihwo ni ndagika order aragira hari ago no kugirwo. That is how sick a society. Na kayo ni uri raheana na andu acio riu mundu ucio next week kana next month ukamuna na ngari nene muno mundu rastragira guko kana mundu rari na nene okori na igigire nene gukira icio
That is the kind of people we are. Ati ithuĩ tutire empathy ĩrĩa andũ makoragwo nayo ati handũ ha kũruta tha icio ko nĩ kũruta ũraruta na waheo na kaũndũ kau kĩrute ũgĩthondeke profit no biashara hii, but at least deliver quality na timely niguo rĩrĩ andũ ayo mateithĩke. Rĩu tũkoragwo na andũ makometereire kĩũndũ ta gĩkĩ na nikio twago nukuri nikiratuma Ngai atũhũre ihũra rĩrĩ kinya akagira kinya andũ na makome comfort zones. But if there is funds, if there is funds kwa muhiano tagwa kagwanja ni agutwira thamu tuwario cio kwiro ni gitegea senator orenda kwina mbeca ni ciarutwo itondu kwa twikatire spend iria mungihota tumirai ni tugacoka kuihuria maratathi no ni kwina andu matare kwanyu marathi kukura twika gutina migunda na kwina mbia ciarutirwo matia marathi ku kura mai mahiu ugwa uga atene akorwo Njenga no kuhuthike mbeca iria kwagiriire ri yado cio matingigithamitio na njira njegega makiria itondu if kwina mbeca ri resources ri tondu Gronier president muthenya wa ira akiria na guku kuri Slums yarugia atiriri beneficiaries a bere a manyumba maria marakwo ni thirikari na maria makitwo ri ne acio mathereretio na mai we ugacoka ukayuria atiriri riu kira riu kiuria kiu na njira ingi riu eherie president amuteti riu uketa mundu ugatiriri so acio marahetaga njui magathi Njenga njui icio ithamagio na makoni oguo mathamia macoka makageita kanyama makabatia uramura mundu ucio atiriri kanyumba karia kanini Njenga karako ninjo no ae kumenya we do bujuazi ni ngiri 800,000 ruke uri atiriri mundu rahetaga njui kuria agichuragia na maratathi ri Njenga nyumba yo ya bomare you need like 10%. So 840,000 urafatara ngiri 8 itondo ngwatukana yo priority mekwamba kuheo maria mbere riu ngeuri atiriri kiuria gikiri ni tukuhera hari populism na tukiha hari maundu maria mama kani ni ciuria ndika no maundu macio mothe. No, it is true. Ndakwira andu itumokiraga siasa mundu wa siasa okiraga giciria siasa no ria undu wothe ugitana into a political mileage na ucio ni thina munene muno tondu twagwo tugakinyaga handu tuga set aside politics tugashiga kado tukuga riu ni undu uyu ni uhoro wa kiha andu ni makwirirwo andu ni mathamitio andu matire na gwa guthie andu ciana ciaona muraiga thukuru ihinguru matiwikaroka kuigathi nako. That is the kind of situation we are in. Na Breno ni unprecedented na kone agituika na kiura eno ni ndiko twameta uno mutino eno ni ndona teno ndiko gwori hena maundu maingi muno o tware ningi turahe na covid turakuora uguo tari itheru turona urare muno kuhiyia na rigurera riri ingi guku and I'm saying this, it is very sad we lost quite a number of people tukugatire he maundu maroneka twago no gukorwo ni twagwo ni kwiyuria na heka provision kari ka BBI kari kohoro wa utu umudu nikira tumogwete nyamoyo ndekegwire umudu tuyuria tiriri ni twagirwo no gucoka curriculum-ini tutwaje kunacha na gucultivate horo wa umudu ati ona mwana hau gathia eka service kugia kono ria gukorwo kuhana gathia gasavu andu na hau akamathereria akamekate niguo je kuona tiriri maundu macio na gatimo umuturire wina maundu maingi tondu twina andu witu ndurikuo ona bia cia andu itiramateithia na andu marahuruka mena mathina maingi muno na wina bia tondu we mundu ni wakwehereire urona andu magikua ukona andu magithererio ni mai ukona ciana cia wiki safa no drona tari onomo ati rucio no gwakia na muturiro waku uthii na mbere rucio kama kawaida. I'm saying maundu maturona ni magirwo matucenjie tandu na tugia atiriri please ona mundu agituika ni atoru igoti ni tiga kutindo kiuga ati ni mundu wakwa nyuronerwo nyona juga corruption the best way corruption guthira yari Uhuru ohe andu aria associate na corruption ona akonia deputy president Ruto hende yo God mwathani agiteithia Uhuru akiinuka Ruto nake nioka riu nio yaria nake Uhuru othe matuika nio corruption ohe othe nake uri gokari ohe acio manatigarite ugukora andu othe ni mathira teke guriganya kaundu kamwe no agweta kauka Uhuru Kenyatta hende yo itondu tuga lessons learned is it yes hede ya COVID Njenga kwero kwena bia ira yuori president kwa jangu ciariria hari ngira iregi augire ahe asisi za utafiti niguo cietagwo itwerie mikorerera ya COVID billionaire na heo list in 21 days kwegatuka 21 days na nema rigu twikate juku thamu you are closer to that government than us kwa jo wali advisor
gutwikaga atiriri ne ndiuka niguo Njenga areherwo Njenga ri ndo ndo ngereherwo ka list ati arora ri akorira maritwa mandu anyari niguo guthiaga akoria gandu mamwigie nyariri-ini no nyariri-ini no nyariri cia bawa reme ha uguo amutana mwaki ndeto cio akirira hau nginya muthi riu ri ihari covid period niki kingigire maundu macio mekike kinya thaa ici thina witu ni ucio because ni twaregire gwikira uhoro wa institutions hinya ati ukoraga decision ri taru ugithoma article 157 on the ODPP, Office of the Deputy Director of Public Prosecutions. Ukora kinya twina hinya wa bunge kuhe EACC hinya wa prosecute. Nidi niki tukoragwo twetereire ki EACC nditigutinde subject agi maundu mayo kwi DPP. Divite ando directly. Igitukaga EACC na magoti masavaga akagwaja bourgeoisie the institutions cia kurangira itonga. I can tell you this for free and I'm agreeing with you, but the point is orwa gutwikate no muhaka mundu mwaretho o haria hingirite no uretho eke macira ri na ni maciro na rimwe atareka atiri twathire tugitindika maundu handu hamwe. Let me tell you, institutions ne jaga ona EACC ona no ukora na ne aganaga no ukora ha ukari ogashireri shira ari okaudire gashira ga kamunyu. So what we need to do with to no makatoliki na solution ne tutige gutwikate na no mundu umwe jahe kiubirire maoshira ma EACC ne mashira very unique makorini na corruption na mamuthemba mingi na tikuga EACC no guthita ici. In fact ono horo wa guthomithia ndukurira uici na kumenya uici ugiuka na maundu ta macio na maundu macio turario horo wamo ni wira wa EACC no tukirora horo haria otoria IBC tu ni gutara baroti tukuga atiriri he maatho mekuo bururi ru maundu mekuo no institutions ciothe ci collapse agi kaje go serve executive especially at the national. Do you point atiriri whoever kura gwate no tuga pays the piper. Yes, cause the tune. Mundu ucio kwandikire ri taru kwa muhiano weto no wetetwo treasury uneneheri idwa hetwo mandate eriko ni wira ucio kai direct ndukanajire ni nehetwo wira ni mundu heo wira na ni nguhoyaga muno but you are gazetted niguo ndugate ndio niguo ugazetwo munyuire ninyo no ahurirwo gathimu itonginya ungioriria atiriri munyui tondu ni murenda nita mwathura munyui gatagataine ka Njenga na Nderitu na Professor na Ng'aniari bora ndike atia mundu ucio hewa gitikio kia EACC ri itonginya ni ahehagirirwo maita maingi tau ni nyonaga rugiko tweke heo ahunjia nitugo true kwa alwa bukara na kweno ngetha ici ndida menya wega no he no ngi hihi magiciria tere ahunjia yari nimekurehe ungai hari kurwa na ki na ungumania no riri mathurirwo no matanagithurwo ne ngai ibatithurwo ni muteti merwo uthi hari orore wa ko no kurithio no ithiururi no kwaria mari twarie mari tondu ni kuri asset recovery na irika no menye that's a simple process. Andu aingi muno ni marugamirio indo ciao andu ona guku na wanaigua ugakora mundu rari governor na milioni 600 ciambite kunyitwo na igatwika ndarahota ku explain ni cioywo through a civil process. Yeah, on whether we muici kana nduri muici kana we munyite kana nduri munyite umenye ugikona process of crime kana ndu tarahota ku explain ni ciago ni kuoyo ona akoro nduri wa ihandu no wende tukukoreru na milioni 500 ni njuwe na mana matwendi cingikinya 5 twagono gukoro tu amehota gutuma EACC maroke kwa twagono kumenya atiri njamba ya wira ri mbeca ici ri na ndagono ukona mbeca ici ri process hiyo ti criminal ati tuthie tukamenya waira ku kana wega that's a different story oka negoka ndikyo ndiro gatiri twina maundu maingi muno andu magwo ni kwananirira na gwikata. But having said that uhoro ukona ina maundu mayari na yujire or you can take this to the bank. Andu aria angi tukaigwa riu tikando ria tukaigwa andu maratoro igoti-ini ri na njira nene muno igakorwo kana ina mafuriko maya. Yeah, this you can take to the bank. No riu muhore magavana guthie kuria taru ni hindi marahingura marima muno mahima maria mathingikite kuri ugo raigwa ni mathire ni nyuma kuna ndahingurira andu marima riu maene maratherera as if ndathoma katiba kona as a governor you have functions and funds
ndukagirora uguo gatuika gavana waikarora uguo geterera wira ogoka ukorwo na wira wago nukuruta na nigurute wira ucio na njira yagire ukaheo bia no makilio must spend without no that is oversight. different. I think nitwaga nukututia confuse maundu macio meri gavana gutire handu ere tweke uguo gavana mbeca ciake ne cia neanetwo cia gwa kabara na njira yagirire cia no kwina honge cia thirikari ingihũthĩra mbia maretagia gavana maretagia ndikani matandatu mekindu marero no mahiro matatu bilioni 390 gweciria no niguo tweherere maundu ta maya tutikanagie na maundu ta maya Prof Lake twina oguo kanso munyu yoiga twina presidency nene muno bururi uyu na tirita ria mbere no gucokina thutha muno itego kurera mahinda 1902 bururi uyu Nairobi hidio ya mafati na aria mari kuma thiaga na zebra tondu ona degree tie kinyete ngirora bica cia hidio ni gwatwikire ati migude no yu asinigishu no eheo Ayahudi na the Jews okuria mari kuria Zion magio gituma delegation ya guka gwika assessment nigetha marokana kundu ku no gwikare andu maria ma displaced to kuma Eastern Europe moke maikare naku na kuria rugano towe muno kuma hindi yo gugiuka commission nyingi muno ciokaga na nikyo turakinyire ndi amu yandu bakuga government by commissions itondu procedure koragwe hano jaba ya wira mbere jega ukaba ukamenya ino ni situation ereda response comprehensive response ya thirikari no access ucio ti kwirwo to ni urona bura uri yoka maundu mari ambiria gwika ino ni kwenda ugathondeka commission very quick no kamihe time limit ya bota kumihe thiko ithatu kana umihe kiumia kimwe ekuhe report hano ya mbere assessment ya risk na intensity yayo wakeri ekwire capacity area ekuo igiteithiriria response ohoti ekwire kwina Red Cross kwina meteorological kwina provincial administration ne ogao na haha gwori twina military oguru ekases capacity yothe ya ku response that problem igacoko ekoiga besha iria ikuhuthika ikwendekana ni this amount wanyita riu ega set resources ni etagwo budget ya kuruta wira uriku na budget yo igakorwo igayanitio maita meri short term na long term budget tondu short term ni ya emergency ni twitaga emergency long term ni ya kuruta do emergency to development nigetha batuike settled almost permanently riu gacoko gakorwo wira ucio wothe wakuhenya mwitagwo plan na plan yo niwe ku determine no kaheo wira wa kuruta na ugikwo audit gukahaditwo kuringana na commission yuri ayo igire aya niyo mangiheo wira nigetha wira ndukaheo utieno nyaguthie kana mwikari na matiri undu moi wa respondire ku atirathi kuhingura mai na wenginya nduru wathie ruwi tondu tuire haria muberethi-ini wa giciro yes wanyita riu hindi iria andu mageka assessment ya government response nega tuika yari njega tondu 1 plan ya response yari njega 2 assessment ya capacity yari njega 3 resources cia setirwo ciari appropriate na ciari legal na ciari guarded nigetha itigathie na mikora na 3 long term plan ino ni njega no ni weta ugwika monitoring na evaluation ya nyamwiriko na hindi ringi goka ri you not start from scratch o iria yari ho mbere no mukarora kana mwaki kana ni mai riu kana ni ngaragu oyo no mukarora mutondu mwina template tondu wakirio ndandikaga affidavit from scratch uthiaga ukarora affidavit ya hanaga muthembo uriku ucio ukamika customize nigetha unyihie matha ti kwa ndungota kwandika no uhote no nigetha unyihie matha riu nyamu no wega twe template umuthiri eha assessment yo tukuthira tondu thomithagia ni kuri tondu gutire tondu ni turetie 10.6 billion nicio turetie to respond to this disaster on what basis era inform yo ragwata 10.6 billion ire era inform onike digo turakiuria what is it ni risk assessment yiriko turari horo wayo ni capacity yiriko na nyamu icio ciothe by the way cikoro cia gukosia public nigetha ginya nake mundu wa public athomereha ugu commission iria twanona
kana nĩ gũkũ kana nĩ mabũrũri marĩa mangĩ cikoragwo ciĩ public na nginya panels icio ciaragia na andũ me muoyo ikoria wakiri Mũnyui haha nyuri nĩ ũrona hata hena thĩna wa risk tondũ kũringana na tũrona nĩguo kũhana ũgagĩkwĩra haha rĩ kũringana na njũĩ rĩ kũhana. You see, you are talking to real people with this a breathing document. Na njĩra nguhĩ rĩ tũroiga atĩrĩrĩ twake bũrũri ũrĩa wakagwo tũtigake bũrũri ũrĩa tũreciria tondũ bũrũri wakagwo na maandĩko ũrĩa tũikarĩte ũmũthĩ haha rĩu tũraria nĩ product ya document ĩmwe tu one ũguo na gũtirĩ mũndũ ũtamĩ ũthomaga history kana indo ta icio ĩtagwo sessional paper number 10 of 1965 na yarĩ haro nene mũno ya Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Mboya na Kibaki marĩ mwena ũrĩa na Jomo Kenyatta rĩu gatagati mumakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩa twĩyũĩrĩ na tweka assessment ithuĩ tũrĩa ndũmendete biacara ũguo tũtigĩthiĩ kũrĩa Nyerere athiĩ socialism tondũ tiguo tũhana ithuĩ rĩ nĩ twendanĩte ũguo twĩna African ũcio wetwo Utu Ubuntu ũcio tũregenda gwĩkĩra katiba-inĩ Ubuntu mũndũ ũcio witũ rĩ nĩguo gũtũma tweherie mathĩna marĩa makoragwo capitalism nĩ ũndũ ũguo ithuĩ tũkuga African socialism ĩyo nĩyo itũ na its application to planning the application to populism kana kuoya ndarama kĩrogo kũhũra to planning ũndũ mũbango mũgacĩru ũroneka nĩ mũndũ wothe nginya mwana nĩ arahota kuona atĩ haha he kamũtaratara both at national and county government at national in fact twagĩrĩirwo nginya currently kuga atĩrĩrĩ we have the best capacity in the world tondũ we have functioning county governments 47 of them 47 governments 47 governments at the county level whose main role nĩ gũserve andũ ayo ũguo tũkagayania bũrũri into functional units ingĩrutĩrwo wĩra na those functional units igasupportwo na ngao thirikari ya gatagatĩ kwĩna commissioner county commissioner kwĩna deputy assistant county commissioner magathiĩ nginya kũrĩa thĩ sub chief ũguo twĩna structure ya kũdeal na ũhoro ũyũ comprehensively kĩrĩa tũreka ni kurehe siasa maũndũ-inĩ tũragĩrwo kurehe siasa tũkenda kũgĩa na political profiteering tondũ rĩu ũrĩa ũkũrespond kũrĩa tũkũrwo kuga ũnukagwa njarĩ ndokire kũrĩa Gĩtugi I mean ndirakĩruta wĩra wakwa haha so there are profits kũkũra andũ meko harvest mũno rĩthi kahũa nĩ keru gasi kadwa siasa amwe nĩ keru ithuĩ tũkĩrwo ũguo mũndũ ona nĩ akũgaya na ndege ĩrĩa ũrathiĩ nayo ĩna goro gukira indo irio ratwara kiria watwara tondu irathii gukenyu maguta toko nikugwatio ni murata watire thina no tigũcambia turacambia response ya teti ũguo wakirio igire ni important tondu ndungihota gukorwo na itura ritai na atongoria yo political leadership tariu muthuri ucio wa Mathio arari hau utiri mundu ngiaria ciake tondu that is his own domain senator Nyutu that is his own domain wanyita no, the moment you start now mobilizing as a political movement, then the whole thing ekarusi dimension yayo. Egashoka utuika kidu kingi. Muthuri njengaguga gatiri niga tucoke nigetha muraia aigue wega. Ati thirikari tondu itago thirikari ni undu wa mibango. Nikyo gitumaga to thirikari. Na muraia gitigwo ari wiki ni tũroigĩte hĩndĩ ĩngĩ haha. Agĩka maũndũ managi umake. Tondu mundu wa kawaida etemagira na hake ndwenda guhoro wa undu ungi cio mundu wa kawaida ndu mundu ucoka gutucokia mukaro-ini ni thirikari na thirikari igituika ya gwitemera ta muraia wa kawaida na kurehe siasa undu tari siasa hau no kurehe thina politicizing situation tanu tukaga atiriri kabira ukorwe mugikuyu kana we mujaru kana we muikamba it's not a problem problem yo kaga wambiria gu transform ethnic group into a political unit unit ya political mobilization no hindire wahuthira kabira yo kugania mbeca nigetha utongia andu kugania indo nigetha andu mahote kuriha biru cia thibitari kugania mbeca nigetha ciana cione quality education tore andu ano thistani mareka mugatwara ciana cia New Harvard mugacitwara Yale nigetha andu magĩuka interview acio na mutiri mundu ukimoria kiuria tondu mathomeire Harvard no wandiri tukuria Kieni tondu athomeire kuria thukuru iria ukugweta rurimi rugatiha riu ndo you know riu cio ndangika atia
no igwa kinyamu ya egwe gwitwo mufangiriro wa kumenya uria muguikara na tuiga haha wabe weke risk assessment risk assessment you set the panel iria guteithiriria gucokaniriria meciria form a commission ya 2 days ya commission kana omite task force simtitago marito maingi muno no kiri urenda kana working party kana working whatever iria guteithiriria gucokaniriria meciria maria meguteithia gutua matua maria ugwika nigetha uteithia wa mbere so panel wa keri weke risk assessment they know ukinyete ha no ita diagnosis weke diagnosis yo they know ukinyete ha wa gatatu twabiria gwika wira uyu ri no na utungita ni jambere kutungita ina hinya ina mayu kana ina ugi uyu ino menyo uyu no kurutina capacity guku internally twisi tuguthi Tanzania kana Uganda kana tukire hau murimo tuthi America twetio teithio kana partners ruwe no ita capacity assessment nimwe capacity ya response ugagicoka mugakiuria atiri wira ucio wothe twaigari tukwenda mbeca cigana na turute wira ucio na mbeca ici tukoiga tukuruta short term umuthi ginya hindi ria uhoro uyu ukuhugeria itondu bura no irekea rubura yake ari twambiririe ule second term long term settlement ya ndwari kugura migunda magathamia te ucoka kulipea farafara tari thino ria tukukorona guo munene muno ni ati potholes iria cia hindi ya moine cia coka okay na cia coka na bureno imwe riu ri capacity response to ya range ici ri ni agire ku incorporate repair cia farafara na counties iria iheo mbeca cia kulipea local roads kera na weho ciayo Kenya na weho ciayo cia kulipia mafara mariko ni atote guthie wera na mbere iyo ni tureta long term plan ya response ya kira bureriko iyo igatuhe kindu twitaga lessons learned na igatuhe good practice ni ndu wa maundu twathoma atia itajira atiriri tondu drona iyo ni thikari urorete uri thina opposition ni ndukireke ucokie kiu tugicokia tondu kai mutakiri murona ona megate na muheagwo political parties fund ODM Jubilee yanyu na ile ingi ciama njegaruti turona andu amung'ethaniro mathiete kuria kwanyu kwa twate mathioya tutiramona mathiete kuria mai mahiu tutiramona guku mukuru no ni murahariria ri muru 3 mauta mbeca ku cia guthondeka ri muru 3 na mutiri murona mbeca cia gutwara tuguciaririria guthiria ruriri rika tugicokereria kainda tari kunene ndathikiriria professor disaster management gwiciria ni uria twikaga kwagia kaundu mucii yes kwagia mathiko kwagia ndwari mwabamo kwagia mundu akwa rucini aria moka nio metagwo committee nio wauga set a panel kana commission committee getwo yes watuika committee riu ni ikarethi committee no ri ni ajie kurora atiriri umuthi haha umuthi niki tukubata kwemera tegwe cai gwiki kuri andu mariuka ugacoke karora atiriri haya ni gwatigwo biro hi ya thibitari kwina biro yake na ni twandike indo ici gucia the same tukoro ga template tukona ko kure icagini yes kana itura ri gwakua mundu itura riri kwa muhiano takwanyu gwetagwate mwemuto gwakua tondu ni kuri nguru ya itura ri mundu itu akua twikaga ate kana kuri gwitu gakanga gwakua mundu ri ni kuri hema ni kuri ki ni kuri hagwongo ni kutagwo ciringi 150 itiguragaria kuga planning. There's no alternative to planning. Tuikirie. Asante sana nyothe murathi na mbere na gutwandikira igire inyanya niyo namba itu ya SMS ucio kauga very encouraging debate. Corruption is the order of the day. God is angry. Mrs. Kavigara twira kuria Thika. He mundu gwiciria areciria munyuire wina gite fulani kuria tondoria toria munyui niki drainage ya bara ya githima munyaka itana thondeko nindo kene bura muno tondu karavati irakuirwo irekerirwo na thi handu ha iguru ni scholastic ucio ajaragia ta governor riu andu mageciria ni already
uthiuririe scholastic oro cio tondu ni ngatho nyingi muno tabarira ya Kimuri tumita Kimuri University tondu ndungigwa maundu ma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri tuikirie coke kaida atari kunene. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ugienda mugunda utari na cira, ugienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku turagũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Skiza chapa ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa ushinde. Addiction ni kindu ni kwiririria kindu kana undu na undu ucio no ukorwo wikite kindu twitaga ikorwo i physical kana psychological. Addiction ni affectaga muno to a large extent andu aria makoragwo me na level e iguru muno ya ugi gukira andu aria ma average level. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. No mũrathi na mbere na gũtũma SMS yanyu. Good morning Jenga. Uyo akauga atĩrĩ, imagine kwetu ni Kamulu, tuko kwa group tunatoa pesa so that we can remove water from our houses, and our MP is in that group. Tunakomboa tractors na MCA na MP wako kwa hiyo group. Michael Braira agita, MP group-inĩ ĩyo, MCA group-inĩ ĩyo, othe nĩ mbeca mararuta, mobanĩre ũrĩa mekũruta na megũthondeka drainage
kwao maundu menenya muno jamba wira na ningi no wega kwira andu atirire Njengo na ithuĩ andu maikare makimenyaga tutaguca ta Kiambu ri sub counties ni he matinga njega ma gutheria mitaro na gucia the committees irikitie guthondekwo guciria MP ni akioi kuma chifu kwina tutora ndugu no wega na andu makuru makimenya mauto macio marathie na mbere gwakuru kwina mbeca tugu turoiga kana resources iratumika no kana cio county igituike honest na open gutigatuike ningi kwina afitha amwe nao marenda gukomborithia matinga maria namo maraheanwo tuhu itinga njega ndingirigekirwo fetoro na mrenda ugakora hi haria mungiruta kanyamuri niho mekwambiriria no ti mutaratara ito ringi no ukora kuna kundu kuihuru muno kwina muyoro makiria ma kuria kuki handu hakwambe gutharwo kuria kwina muyoro muno ri kuria ndu mangiruta kanyamuri kwina siasa ta cio iragiria na mbere however munyui yes Limuru 3 yes kuhariria muno na tondu wakirwa Jubilee ri andu ni maroria ona kontare siasa o gugithia gwo tondu ni mweri 17 ri na bureno ratuika hota kura njega nginya mweri 15 ri muna mungethanira na gundu gitware megate ito rwa konta parties fund political parties fund jengari maya go becha nyingi muno ona ngoro etuko tawe ndukiagarori ngima ya mbutu kuri guthie nderitu ngudira iga kira kunyane komu mundu rati agitegia senator tikiria ti ndatheri takiora wena indo no ukiuria tiri ona korwo ni wakorwo kwena Limuru 3 andu aria mahuritwo muno ni Agikuyu taungirora andu aria marahurirwo Old Kijambe acio ni Agikuyu kuria mathioya riu uigiriki ugu Njenga arageria gukihera kuga umundu ri ukiriha ni mani wenda gutwita kuria Limuru utwire kuria tugathii no hahena maraga gutuonia utongoria thaici niki agree on the basis ya calamity no twinayo ri na ni undu andu acio mahurukite na aria ngime displaced ona matoi kuria megukorwo mariri digwici he undu gikorwo wikikite ta magic in the next 1.5 weeks ukoro andu acio ni twacoka nomo undu tungicoka back to hard politics no tuyona tukiuga ni Limuru 3 obviously there is a bit of politics out of empathy na out of kunyitanira na andu acio ri maundu mamwe ni twagono tumaige kando hanini tamacio na macio turari uhoro wamo tondu ndirathii Limuru 3 no njae kwaria on behalf of aria makiorganizete but I think it would be a very big issue na no I don't know maikue no ritu muno ona mangia kumitiria ni undu wa kindu kingi mauge ni undu wa Kenya aria maathirieto na ona no mende ukorwo magithii Limuru 3 no ndungithii Limuru 3 agiko na thai nduramenya uraikaraku tondu Limuru 3 ndikiri andu aria maikaraga nyumba cia ngorofa Limuru 3 da expect ni andu othe atongoria ni amithemba yothe na gutiri mundu tahutitio ni ndeto ino one way or the other kuguo kwiko kwina kindu kia muthemba uyu ri advisable limuga kiuga tutigweka ntwarugamia for the time being ni undu agitumi giki na kiria kingi having said that orocio naguo ru na tutue gutiri na mundu marathi na mbere to no tuikorwo we can do something twetaga na economic ceteris paribus assuming nothing changes yugaga nikyo agura tai ino muthi wekira tai ya brutha kamuno ya babira tondu namenya na rucio gakorwo wi muoyo no ko no amenya nduri ku rucio ungiagura ringi mugate kana ona OF yothi ugacerera mundu ungi utarigite gucerera kana ona endie iyo ngima nayo kana endie assuming nothing changes ceteris paribus holding other things constant ndio kana ndo kia buni mari ule ndio of course ni ukita baada kitu kwa kone kuliganiro no ko memorize tekiole asa no serious ceteris paribus assuming nothing holding other things constant ukarugamia maundu all matters constant all matters constant rucio ni ugokira ni ugakorwo ina ugima wa mwiri ni ugeka maundu macio mothe that is why you plan otherwise doge plan ni utekumenya rucio wakorwo kuhana ate so you assume everything will be okay gauga Limuru 3 ni about issues na ni Limuru ya dake alive to ile ya mwisho ile ya Hague ukiuga
igoti ritigane na maundu macio twambe turike ithurano na maundu ta macio ri nio ndirakiririkana ino ekiri okuona ni rathio. But I think several things need to happen. Number one, arunu magu nimete kama mucemanio morani ate taru ni ndaro wa Jubilee. Jaji hau me I was touched personally ni Jubilee. Tondu Jubilee ni tuoka uko Mike twarara ugo tukiari horo wao tukaroka tukari horo wao tugathie station ingite kugweta tondu igociendia thiini wa station ino ni twambatiritie muno eno reke tukue neno ukarara ugithie na nduma ukiinukaga na ugiroka rucini ugokira 10 ni gudukanyitwo ni jamu wariririe formula utumino ndo wa Jubilee ndekagwe formula revenue sharing ya Senate ugokira ugokatene muno ukariria horo wa BBI ugokira ukariria maria mangi no muthenya uria gwakinyire no wa Koinange Paul ni ahuruka, God rest his soul. Ore horo wa by election cia Kiamba by election kwarori rugutwika munyui ndoi kaine eto dikeyete ndihurete mundu ndikire ate mundu ukire na kiria ndore kemsa luni mundu tura ukuna nidi na COVID billionaire tuka munyui ragicita na just like that odo maraiga UDA ne jorule moire proponent ora ari munene muno wa UDA makemweti kugo niyo na gocio na ithe andu ara makire Jubilee na mamenyaga UDA ni strong to nio mahire ndu andu mashinda na by election nio mari andu UDA eri undu rio kinjiguithagia kiha muno ni ati uria twaheire murata wakwa muno na it's not about him ni aguire riu kuguo ri ona tika bo mwana wanyu ro turite nake jamba wira akigwe ukira we wa mnibai agwe kotangireka waku akigwe gutwike na ni aragwire no arari wakwa na turarugamite nake tugicoka hunjira gohoro wa hira ni uria ndatwarithirio eria ndeto yo riu nehera hau uka nomination cia kiama irira riho because no limuru 3 is about leke twambe twari horo wa kiama tondu kiama mundu wothe gutire mu nduthiaga na CBO gutwika ati ni roya thirikari. You must have a political party. Gutire mundu thia na NGO yako ya thirikari no mwako kona political party. So ultimately limuru 3 is about creating a political party or a political outfit ya guthii kuya hinya wake wa katiba wa the bururi niguo teithie adora teithia futa bururi no giteithagia region ndirenda kwa assume yo ni general objective ati ni undu tugikihithanira kiama kiria kirari ho twari nakyo twakuire nakyo ri kihondurire nomination yatia wetagwo interview ugaikara haha Mike no rio ngeikara haha na ni kuri matetirwo no reta cousin ya president Uhuru wetagwo Nyokabi ni arihite nomination ya Jubilee atuike governor ndetirwo kinya interview he mwanake wetagwo Steve Shege wirigite guhuruka in an accident warugamite Laikipia senator he paid ta mundu mwega okay ededa interview ndetirwo riu tiga atianga na gutiri gitumia wa gwetwo yo nake ndikwaria cia muthuri uyu ni ndetirwo ni wetwo interview no he mundu maikara hau ugo na ma decide ni uyu ma decide kana criteria abotiga ni tuke kahora niguo riri tuiguithanie na tutwarane na njira na nie kiria kingituma Jubilee na ndingenda kumiona na with a lot of respect ni Kiamba by election ya Kiamba ri yashindiro ni Kawanjiku na agitiga my brother Kariri Jama na kura itari nyingi matiganite na kura 100 koguo ri tungirora gutiri undu ngwekikite empirical evidence ya kuonania ati Kariri toe bado the strongest candidate kana candidate wa Jubilee if the one year that elapsed it was automatic marugama nomination icio ciathie cie kuori makie my sister nomination yo rujuragia tiri tondu kuku no twage evidence makiuge hi na monire your sister she ari uriko makiona mheshimiwa Kagwanja hi hana tarie but this one there is evidence a year earlier ni marugamanite magitigana na kura magana Amerika na igana rimwe ria kindu kana matatu riu kuguo ri gutiri kindu kingi kioneka giatuika atiriri mundu ni ate popularity ni arathitirwo ni araikirio ni arekiria atia kana uyu ungi ni abatira kana ni uma na guku ni atuika whatever na ndirauga uguo ngiuga atiriri ndikauga that sister is not qualified. She is absolutely totally qualified, but the evidence ire ari ho ni atiriri andu ari ongianianire tondu likelihood ya waheo giti uguharurukeri no rio uraimirwa batire ki popularity ri iho
we ngiaheirwo korwo tikariri waheirwo tigiti ni munyuire ni ngiahotanire itikia Jubilee by election ai ugo nitakuria kana Pope ni Catholic aya gukuraga atiriri niguo tuke tukuhiriirie Pope na hĩndĩ agĩkorwo ati no mukulino a lot of respect ne jende tia kulino no wona katokurakara ndoki mutie gutwarithia nikujuria kiuria mamu nikuria it was stating a truism na ndari ugo ndo akiambu no muzungu ni yukire state truism na no ndio kugacha wakunoko ni horo mi uraumo ni ugo gukuraga atiriri mundu wa nyumba ha hena andu eri macindana giti matigana na hanini macoka mathi githurano kiu kia rumirira uyu erwo tiwe tigitwa neo my sister who is absolutely well qualified no githurano kiu gieko oka namba 3 ori uragirwo nuko ne tigiti ungiranirwo tigiti oka namba 2 na kawaji kwa yuka namba 1 na matigana kundu gutari kuonekana. What stopped Jubilee tondu niyo thirikari ni kuoya my sister mamutwe PS kana mamutwe ambassador kana mamutwe kiria kingi we thirikari ni wina iteka cikari cia gwika atia ndiki giatumaga andu gutiri nomination cia tigire andu arakaru aingi Kenya ngima na muno Mount Kenya region ta nomination cia Jubilee tondu na ndwetagwo kero twaheo ikaraithi please uguo ni tugwika na tugwika ni uthii kuria wenda guthii they were in power. They were in power. They had the presidency. They had everything. Mahari na ite cia kune mundu compensation. We uyu wani na baigirire tutina gitumi gya kumumatigiti uyu uti no ndwonekete. We tuika PSA kana thio tuika ambassador wa bururi we na bata na tiguteo na guku uguo maburi mata exist agi. Uteo bururi mwega. Tore wateirwo board. Uteo wira mwega na wigua tiriri. Githurano iki giuka tondu ni gigukari ni ngakorwo ndi handu hega. Tigiti oneo athiagwo ari nitukuga twanire mundu ria tuonire mo suitable. What evidence is there that Jubilee leadership ni cenjetie mwikiro wa maundu ati ona thaa ici tungimoya tumambatirie ri no gukorwo akienda kwambatiria kiama tuke tukianire uguo miaka 9 tondu twanjire na TNA gicoke giuke kugaruruke kumeria uria kumeririe o we wanagirira kiama giki ugukorwo mundu wa muthemba uriku tarugamira hau na no wega njenga tutone ngwenda kugweta muthuri twatite Jeremia Ngayo wa Kioni no aranjira kwina mathiko arathie kuria Githumo pole sana hena gwiciria hena ithe hena mundu gwiciaririte ndina wakiri fulani gwiciria mathiite kurikana ku atiriri Kionire riu ndimugwete Kioni na Kanini nio matongoririe Jubilee Kionire niwe Brinchard gwiciria yake mena karwa nio ndongoria ari muru 3. Okay, your experiences cia Jubilee muthuri uyu ri no uthie ri muru 3 agekorwo hihi ni unegenaga ati warutire mbeca thiini wa Jubilee na Kioni uno wari ho mena Kanini na riu Kioni niwe we thiini wa ri muru 3 no ne auma okdamugweta tondu riri oima okena ni njui ona arikania na iruga riu tondu ri muru gwiciana ya mweri 17 uri kwa no tugukorwo twakimweta ha ni korwo ni mathaa tumana muno tukiriri ni ngia kuonia mbica yakwa ngikirungo ya Kioni hare TV-ini ndio yake hwaini ucio na Nation ikiandika very good column the scholars are returning to politics ndio wathomire ati athomini hindi maracoka otetini tachokera the scholars are returning to politics no arutire bia katwabe Kenya bedik hau to dana hayana rugano ruwe ndika tukete de mundu wa sour grapes waruga warikio horore kania naguo tondu makiri uria mekire na Ngai akimarathime muthuri witu Uhuru ni aheire gitio ni atumanire tumira mutumia wakwa anjire ndigane na giti kiu ndigire acio mari ku na ni kumenya uria kubanga tondu muthuri twena gitatu tuikaranitie nake ri ni ndia mukararirie afangirwo ni ndia fagirwo ona ndienda kubangu no riu naigwa no watumwo we muthuri wa Gikuyu no no watumwo naigwa no watumwo atubanya ruko no watumwo ha ngwire we muthuri wa Gikuyu kitamburi cia thuri ukarikia no kehenio tukuhenio wahenio tutigire hau rugano rugo we muthuri no ri muthuri no batie kurikia watu mwanwo ukirwo utigana na gitire ndu giki ni kimuri yes na
no atomaneirwo tiga gutumirwo mutumia waku utige gitire no acokirio mahea acha ona tiga gucokerio mahea ona gutiri ndogo wacokire kuma hau no na ni tondu ndikire mugire ngithigera andwa Murang'a ona huna no gacia ko na tiguga ndagaciara tukithie keno na ni tondu ni hete utongoria gitio umuthi muto gwetwo Ruto angejitanjire professor ndirenda wikio ni ndikuona Ruto ngona utongoria wa bururi uyu tondu aikarire giti kia bururi uriku uguo andu muge professor riu nake ni akate ni jathikagira wathani uria wikuo hindi iriku iyo na ndagithii riu ni ndagia ngithii kuria gwitu Murang'a ngianirira ngiuga uhoro ucio ni wathira ithuothe tugukorwo tukia tutikurugama ringi na ndiathire nominate nyamwe yetagwo kira independent acha ucio watigeire ni ahotanire acha na ndikane ni kurona emwe no na andu ni mari arakaru uguo wakiri iga andu ni marakari na nikio riri guci wakiri arehe debate tigetha acokie cira riko arehe debate nigetha riri tukiamba guthire muruthiriri twambe twike assessment twambe tucoka tumiranie mara turanie tiriri turathi haria tuthondekio kingero kingi ta kiria kiariho uguo nie unyambe ngwere ni ndiguthire muruthiri ona igitwo ndiguthire itago galo tukaitagwo guillotine ketwa jenga tucokie kiuria kimwa nigetha mugikuyu amenye tugithie boikire igwa na thuri magicira tondu cio ni tofauti remuru process niki remuru process ni mucamanio wetirwo ni athuri a Gikuyu umwe wa wale James Joseph Gicuru muthuri wa Kiambu Gicuru agicokaniria athuri othe aria mari gato remuru akimoria ri rucio rwitu ruguikara atia hindi yo Jomo Kenyatta ndokite uguo magithondeka kanu na kanu iyo yathondekwo ikigia na mubango uria bũrũri uguikara into the future na makiuga Kenyatta okari ningehera gite ni ndi Gicuru ndimutigire gite kiriku giki uguo horo ucio wothe ukihinyio na tukithondeka uria rucio rwitu ruguikara ta kire na kiama gia kanu gia twatha up to 202 na tigani haria gihetenitie maundu na geke maundu maingi kiama kiu na gitingia kwire tondu twakiendete muno riu hindi ni thukire hindi ya Kibakiri hindi ya katiba yokari tugiciria no nginya tucirie horo wa bũrũri wa tukuiga into the future hindi yo ndari advisor wa Kibaki ni ndetire Njenga wa Karume ngita mundu gwitwo Meja Karau umuthika Ambassador Karau ngita mundu gwitwo Kirito Murungi na athuri aingi maigana ona tugicemania ha tintin ngimera tonye the historian na ndimuria ni thomaga from lessons ya past lessons iria ciokire wega na practices iria tungiforo ngimera reke tucokere muru process o hare nigetha tubange bũrũri uria tuguikara into the future tondu wena kigagaya kwa Peter Kenneth ni ararugama Martha Karua ni ararugama Saitoti ni arugamaga kwa andu marugamaga no nginya tugikorwo twina mubango uria turaikara ni mbeca ni twaheirwo ni Njenga wa Karume ngai amuige thayo hari ari thurucio na tweire indo tukiheo indo Karau ni atuheire indo George Muhuu ni atuheire indo igicokanio ni athuri tukiona mbeca cia gwita mundu wothe wa Mount Kenya we opposition na we na government hena bica njega ya Mheshimiwa Muite tukimwita na tugita Nguyai hena example ya Gikuyu na maruite oguo ibara icio ciao othe maikarire giti tondu ni atongoria ki Akikuyu tugita andu itakota kugweta namba yao hau tukihuthira mbeca nyingi muno remuru 1 na tugitua na itua Kibaki ni arahuruka na no nginya tugie na mundu uria ukunyita gitiku giake kwi maruru kana kuri tari maruru andu marakare kana magikurakara tukiwa ni Uhuru tutikuga no wa bũrũri no our region ni Uhuru na tugitua na itua na tukiehera na Uhuru tukimwikira ngofia ya katiba na tukiuga Uhuru process ino Kibaki waria no Kibaki uria gutiri mundu uria agiethu waki waku nobody before after you ndio ya giothe tugicoka na gukuthi na tuki umirira njira yo kana ni urenda Uhuru kana ndramwenda that is it no menye turako guo thutha wa 202 Kibaki na Uhuru ni marugama na 10 years later 10 years no yes 10 years later na twatua na itua Uhuru niwe ugututongoria in the region
ona korwo ndeguthie gite kia iguru gutire mundu karia kana goka bururi wa Mount Kenya atagereire ki kwa Uhuru Michuki akioya the same rhythm ire twaria nayo agethi kuria kangi makiandirira atia uguo riu uhoro ucio no mukioi Limuru tu wakiri wari kuo yari ya gutwa itua tondu ICC ni yokari na ni ambiria gutukirira uguo yatukirira ri ni tukugukura turoigire hari ari Limuru 1 ka tutigukuguku tukiuga tutikuguku ICC tiyo gututhondekera bururi ni witu Uhuru ni ekurugama na hindi yo no twambiririe parallel process ya negotiation na muthuri ugwetwo Ruto na kiama kia Elders ya Kalenjin tugikinya handu hegwetwo ni gugweta mukawa ucio Heritage Hotel Naivasha Uhuru agiuka Ruto agiuka andu ake twokite na makabira maria mari Rift Valley na kware 11 of them na ithuĩ tugiuka twi 6 kana Mount Kenya kabira 6 mugana ithatu ya 6 tondu Embu na kabira ici ina mbere na Embu thatu Meru ina ithatu meja no cigayanie tugicamania handu hariku tukiuga tutikugukwo ithuĩ andu ari Muru nao makiuga ni tugwitana witu tocio we confirm magithie Eldoret magitana mucamanio riku parallel to Uhuru uguo tugithie Limuru tu nao andu ari Rift Valley mathire Limuru tu yao na tugitua na itua ati Uhuru na Ruto ICC or no ICC no megwikatia nio mekurugama riu mwisho-ini ri ta hanini na nijo andu ingi muno mekuigwa muno ndakurenga no he kimenyithia kia wonjoria kiairo ni kuingira haha turi tha ici turi ngatho nyingi muno ndathiete ario haha kiacoke riu niagutwira athuria nao eri moka gutwika nio mekurugama ri kurithia atia Limuru 3 ino nayo ri no now wetitwo twikenia Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Niwe uragia mugundo cio wanyu utangigurika umuthi uyu thoguo na nyukwa mawonire atia simple nikugata magataga shares Anchor Premier Large Solution maravie na mbere gukuhe kanya ga kwigwatira share thiini wa project ya Miliki Malindi scheme haria uregwatira eka 5 na kea gia kuota kingetheire Indian Ocean na thogora wa 500,000 ukabuku na 150 balance ukaheo mieri 10 oho cia eka imwe irorete guthira na twina last offer ya 1 eka na 75 ukigura cash. The recent floods have devastated communities across Kenya.
Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wendo koe ciugo ciake no ritu ekugeragia gutuika mwega wathondeka icanjama ndingĩũmĩrĩria ukungunda ujathimure murimi wa mbembe wigwatire magetha maingĩ ukihũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä athuri tå tigä tie ndagä ka kä baå no harä a å kå rä kagä rä ria harä hatuma atä nä mwagä two mwathiä gå kwerwo nä Uhuru na må thuri ti William Ruto. Yes, rä u ngwendaga gå rehaga rå gano rå u ruothe nä getha rä rä to make one point that the Limuru process is a political process. Limuru mucemanio wa Limuru ukoragwo wi wa matua ma gĩsiasa gĩũteti na nduciraga macira ma migunda kana kugaya kana gutua no ugukorwo Kiamba no gukorwo kuria Kangema hihi ti macio tuma tukoragwo namo tukoragwo tugicirira utongoria wake wa bururi tutithiaga Limuru kunegena tondu tukoragwo tuhunganite mahuri na kuria kungi ucio ni summit mucemanio ucio ni summit rĩu tũngĩarĩtie tukaria level ya kuria ward tukaria level ya constituency tukaria level ya county tugacoka tugakorwo twina mucemanio umwe national rĩu kuria tugathi gutua matua na tukanĩrĩra mucemanio tocio maumirira maguo makorwo already mari decided we already we mwite ona ndikejugia atiriri giama giakwa nigite DP ne jete na ndigiremwo ni guthie korwo ni kwenda guthie tondu ndikirwa DP no no kindu kiria kihori ni atiriri Limuru 3 tiri wira yagirirwo koiho na ona kioni ararehe uhoro turatwite Limuru 3 yagirirwo gukorwo 2022 April before April 2022 niguo yagirirwo guthie na twambiririe gucira uhoro wa Limuru 2 2020 amid this COVID nigetha tumenye no ucoka handu ha Uhuru no ugukorwo akirithia mburi cia Mount Kenya thutha wa Uhuru etikirike ni andu kana ndagetikirike ni andu tumwendie nigetha tugie na mutongoria tondu ni raithi muno kweheria mundu ikarire giti gukira gwetha giti uige hau ucoke wethe muno guikarira andu arĩa mekumena wendo cio wa guikarira giti kuu ni aingi ati giti kiu na gitikarugama tondu gikaunwo ni andu makiunekera kio no hari mundu tureheria andu mamweheragia na ki na mubango riu Limuru 3 yagirirwo gukorwo April 2022 around there guma February to April na yaciritwo horo wayo na hari akavere no ni undu wa siasa cia Jubilee cio wakiria gweta haha ri no horo wa andu kwenda we succeed ti officially unofficially andu nugaga ati wohe kire na kamukwa ukagucagia kana ugatindika uringono reka atia no we itagwo the power behind the throne nikio tuguthie koya Raila ukoiganwo gukorwo ari hau mbere nawe ucio ungi nake urenda tuike prime minister ucoke ugaruruke na haha ucoke ru nawe ukorwo kwibanga uhoro ucio wa kubangira bururi na njira iyo niguo atuma twikore haria turi na nikio Limuru eno 3 niona magi nje taru ndingithie tondu tiri turarumira makinya maria tukiroka atia turumagirira tondu hau Limuru 3 tugathie gutua matua uguo kioni na ari angi
ni kuruga mararuga ngerwa wenda kuwa na wera watu no twira watu hu tondu gutiri mucamanio utakorwo na maumirira no turoiga atiriri ni gwa sabotage process ya bururi tondu nikio twanyitire na njira nguhi aria tuonire horo cio no ware mari ware muruthirire na tondu rwe buri arwanio no ya arwanio ona wa mitwira mikengeria no ireani ona mirio ya mwaro na mirio ya mwaro no ireania ndu to nani hana ugo buri arwanio ri ngiciria andu ani tuguthukania hanini mundu gwitwo muturire murata wa gite kia mbere aria mamui wa uhuru hindi ya ithuĩ twakorwo tukihura siasa tondu hariko kohe mundu sacrifice ite maundu make no turo wake ni ndu wa uhuru ni mundu gwitwo muturi wale wa JP JP muturi just AG tukiuga oria gugathie JP niwe tukuma nake tondu JP na kugigathia ati ndakarekereria ki uhuru ni kure wathiite kumuhitha githaka ciumia tiga githaka twamurutite tukamutwara kuria kiama kia ngome kia mbere akaba muthuria tia heho iti ndende kugere munia heho na ithu na miakira tugwakia icua ria tugwakia na riona na nyama iri kuhea no gutia kiriagwo nyama hindi yo no reke tugi atirire basically tunyitikane na reciria riu ati ni twiga muturire anyitirire uhuru tonia muwe na dangi ndekatia ni muratawe nurikio twamuthiururukia uguo twamuthiururukia nginya mukuru wa Nyagathanga riu muico ini no uhuru ndaririe ni kwa mari marakara maingi muno nimo matuma tuimwite na turaga kuimwite nekena tukire insiders utakire mundu ungi wandikite ibuku ria uhuru tigani uthi super no professor twira tere tugithi gutiri hari niguo tucoka tuli kuri munyuire kana hiyo na munyuire hena andu maruga atiriri no kori wira wa wana na njira eno twina deputy president of the Republic of Kenya ona korwo warehe andu othe a mung'ethaniro ri recommendations icio warehe ri igutwika ki tondu hena mundu second in command deputy president of the Republic of Kenya okorwo tibe convener ri kana ndari hori kurwo kuratwika kwina gutiri hindi gikukirikiagia na ministers aingitare mekuo thaici gutara kumari ugi cio ragweta tuna deputy president tuna ma ministers of all sectors oro wiki kahwa mweneri kwaja cia becha kwaja nga becha na mai na migunda guta kadara ugukorio atiriri akoro deputy president ndari hori ona recommendations ici hitiga mucamanirie mwaririe nyumba cia mohoro muigwe wega ri okoro deputy president ndari hori na niwe second in command ugeka implementation hari recommendations iri nduko ari wira wana can make a very quick statement together career munyui tugi atiriri in the spirit of Limuru 1 na Limuru 2 ugo twasigweta process ici ikoragwo cia inclusive mucamanio wa Limuru 1 ka Limuru 3 utari gacagua utari Ndindi Nyoro tondu nionania ni arenda tondu ni inclusive nduga tware hire muikire ukarehe nguyai mundu wothe mugikuyu na mumiru na muembu ukuhota na mu muturimetwo hau muturioke hau magavana mothe moke mundu ugweta mathari hau uri ungiari hau tuikare ta nyumba tucire na hindi yo tugikinya hau ri ni tucire to already turamenya je tukano citu no ni turamenya ngania no ngota gwika atia ututongoria hau nigetha andu matue na itua na no amenya ngania ni makaria tondu niyo turenda marie tumaigue nigetha tuitua mari handu ariku riu umuthiri uguthi mucamanio witane mucamanio utari rigathi mucamanio utari Ndindi mucamanio utari Moses Kuria mucamanio utari andu acio othe ona wa iguru ani wa iguru akorwo ari hau Council of Governors tondu charity wakia makiu andu acio othe tukorwo moke hau na magioka makamenya ithuĩ turi acuke ngania no urendekana no ithuĩ tuguthi twarie nigetha andu matwitike mathiture you see riu nikio tukuga atiriri mucamanio na tikuhura tondu mundu hata kuga Professor Kagwanja marokire studio muthi kuhura mucamanio nikuga atiriri rwimbo rutariinika tutige kuina tondu no turi thua ka tuinuke tuikaga munyukura twika maundu mukurage na njengate ino ni disaster tutina muona ni agikuyu nyuma rathererio magikuaga tutina muona ta ujenga ndandikirwa atiriri kuria mai mahio
andu kindu 50 matire maramenyeka kuria mari kuma ria muihuro igutugutwo kuu ni mai andu kindu 50 matire maramenyeka kuria mari nduna kioneka hindi ya disaster nduna involve na andu aria mari in power ithuono kiria next iguturiria andu twenda gwikara tukimaririkana gigakwo kiri mweri 10 wenana 2027 kwa gwita andu aria mari thiini wa thirikari ri wacemania niguo twikiki Yabe juge Limuru ni ndaika 15 guthie mai mahiu. Koguo hau mucemanio ucio rekirwo ri ni scene ya maundu maria maronekire. Okuo andu 50 matari maronekire. Within the disaster tourism zone. It is with a lot of humility. Na isi ti siasa. Tondu gutie na interest mundu akina cio hau. Nduri hindi ungika mucemanio wa muthemba ucio. O haria andu mariho magietha andu hau. Not necessarily literally ati ni kumetha marametha no hau ni ho ndetwiri tondu na ndukina guku Mombatha wi hau ona inegene riu na activity irathie na mbere andu mageuka ku andu ni maramona magithie na mbere na gucakaya andu aria monete na aria matonete na mikarire yao. So in my honest opinion ohoro wa gukona mucemanio muthenya ucio to me ni ndwago no gukorwo gicirio twice andu marakanira make sense. Number 2 ni twagiru ni kurora siasa iri irokite na mugikuyu mucaguranire wake uria acaguranire getha empowerment na kiuga kiria renda na mugikuyu kono realize ni eheririe horo wa gatekeepers akiuga ru ndenda undu urokora make sense whether that is working or not that's a different story. Ni acenjirie mucaguranire kinya agikararia andu aria metagwo gatekeepers yake, something that has never happened before. Tondu tena tugane thuraku tukogane Kibaki tukogane Matiba turumirire mutikondo ucio taratire kweciria twice kumira na mugigo ngimurora riu umuthuthurie wega ni ukuona economic empowerment no eramugia muno ti maundu ma who is on which position. In fact kono ni drorio tungiaga na economic forum ya Mount Kenya region an economic forum niguo turani atiriri thirikari ri headed by Deputy President mwena ino wakahwa na macani ni ahetu na horo wa njohi ri ni anegeretwo ni president rani na maundu maya thirikari ireko mungethaniro marona korona wikwo uri maundu maya makurwo na njohi kono to tamp no to tinka na njire no neno egiri no tugie na results better. Counties yoro uguo maiga rehe governors na ari angi inyui governors ri ni turarua no horo wa njohi ni mugite na special wards cia ku deal no horo wa rehabilitation niki kiraga thirikari ingi muteithia ati anda atiko tu horo wa no muheo beca ingi over and above iria horo wa 10 counties cia Mount Kenya. Yes icio ciete mukeru na economic forum muranie maundu maria maratugia including nyama kimera turiraga horo wayo every time yet minister wa trade rorari hono ria wi hotha ici no waitu oguo tuga gikoyo turari horo wa migunda na titling na maundu maria mangi na mugure witu wa maundu migunda no itu mwokoyo igitaine ministries ohoro wa pending bills. We have a lot of people who are crying today need wa pending bills so muno county government cioka gutwikaga we okuri haria oka nao toni araihu na thaka aria marani na governor ucio ngimurumira kuri athire kana meterere agacinda ringi one to you agikona agitirikirie miaka 10. What are we doing with our contractors? Daisi twina opportunities na iringi unuraiguo prof ni ari horo andu maratwara ciana Harvard makanyitanira as a county magatwara ciana nja. What are we doing as a people niguo tugie na andu acio yet mafengi twina funds ici twina foundation ici na iringi that if that would come itwike ni wera organize gutiri mundu ngiconoka kana ngi akwendose andu acio mathi macemanie riu no gukohoro a siasa subsequent to that ri ni ukuna andu acio manyitanire no horo konainie na kuhutia Mount Kenya region kafiri cio tuigwe 6 na ndu kinyonge kovio ni region iringi batuka no horo akwario horo a siasa cia 2027 and subsequent years na no munene gukira urio ungi no minjaga kiria kukira urio ungi. Those things will not work. What about audit ya economic chapters even that tukugie na professionals to meguthi make a presentation
ati UDA wa contact economic chapter ya Kiambu muigite yo makinyitie ko yes na ni ata tungika tondu we have a county government. Do you know twina thirikari ya Mugikuyu itongoretio ni Mugikuyu isavagi Mugikuyu ma MP ma ministers ni Agikuyu ma abunge ni Agikuyu itagwo ya Kiambu na ya Murang'a na ya Nyeri na ya Embu na ya kuria kungi ru ndungiuga ati ha he mundu muikarire ati ni mujaruo na thirikari ya county kona besha na functions provided for in the constitution ko ndugu ati ru ni mujaruo muikarire nikyo thirikari ya county yake abu itara function ina bilioni nyanya kana makiria cia iria he no equalization fund I mean besha cia fund iria cia gukineno iria cia kawaida na ina on source revenue bilioni nya na ina bira heo igi funds ta World Bank 2 billion shillings cia Kenya Urban Support Program season 2 ni rajia kugo ndungi wate ha ni mundu wikarire tukuturania tiriri tondu indo ici ciho na ihano shortfalls ikoragwo iha mwandikaniro wa mawiro ukoragwo hana atia turorete na ku infrastructure cituri kunyithania county ici ire nigu ituike ni ratu sababu better rate ore onete mheshimiwa Gakuru God rest his soul maundu maria mberiirie ri why don't we come up with that I call genuinely we want to help our people I call ni matureda genuinely guteithia ndo ituri twambe guheria political aggrandizement ati ni benefits ya siasa twambe turania atiri Mugikuyu twamurora ri na Mugikuyu ndreuga with respect to ni turari horo wa Meru na Embu na andu ari angi othe ri twamarora ri matire na maundu macio mari na muhindio ni maundu ni different na gutire guarantee ona mo matwarithio no ati ni mugamacokia haria ka funnel kuri kinyaga ugatuka ne meherera tondu murathi mukamatwarithia makona mutirathi njira ria mwikite atia muramatwara. Let us start with an economic forum to work. Ni kurikia turarikia katho nyingi muno adesia director no to kumitinda tindika tondu no turiurania atiriri Mugikuyu twaga kwivangarira ringi niki gituma mundu riria mundu ena agenda ciake niguo ajagia gutucokaniriria no uyu agenda no ya rimuruthiri ne yao ni atio marenda niki giki kiri hanika no tu gacoka nyingi turania atiriri baba nake ri turonire aumira araria na njira ndikiru muno turonia kagate gathie ora no wega ugikie muhwatiriri o niguo muico wa baba na gitekia AUC kai tuige giathi ati Tuesday twakoro twi haha kai tugenda giathi Tuesday twakoro twi haha ero turikiri hau. Asante sana prof, ngatho nyingi muno tacokia ngatho nyingi muno Munyui ni ndona mundu haha urauga we pray God Munyui to take position in leadership to help Kenyans. Thank you. Amen to that. Kauga, good morning Kimuri. Athuri acio eri drama hoera umwe tuike president ucio ngi atuike vice wake. Ngatho nyingi muno ha he mwanake ngwĩcia tukiuma haha kahĩtwo gũteithia karauga Tunjenga shikamo, naitwa Njogu, naishi Mombasa with my mother, niko katika kidato cha kwanza hapa Mombasa. Nilikuwa naomba tafadhali kama unaweza kunisaidia nitairiwe gwĩcia uhatwe na thuri tutigire mone gukoro tukiaka monaga kana tukimenya uria tugwika. Kwa hivyo ndapigia simu tuzungumze Njogu tumenye uria tugwika. Ngatho nyingi muno turikire ujamba ya wega. Thank you to mana Professor Peter Kagwanja, African Policy Institute kuna ndori momorage Kagwanja okire ni wake Africa Policy Institute adjunct professor the University ya Nairobi na ninge wakiri Munyui gushiria uno atukira governance expert kabisa na waine to corona Professor Gwejoroge jogona wa irimu na ni ndito igura muthenya wa rucio twakotukira maundu macio jega the regional economy ya Mugikuyu kurathi ate kwina horo ki mawatho ma njohi mambire gusaino ne kyo jeka tukako twina governor wa Nyandarua ndagitari kiari badilisha nyawarucio tondu nio maria mbere gwikira kirore watho wa kurwa na njohi thino wa gitaro giki kia Mount Kenya na maundu matiganite horo ige bara na kiundu kiu tura propose kia kugia na regional
economic chapter ni kuge na conference neto guru ni ma universities maito na andwaria oge othe ministers yothe na omoke hau deputy president aikarire gite hau twaranirie tari region ko muthenya wa rucio ahibirania 10 kamari ka 23 ninge niturumia uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria wiranire kiraniro kiu ni mwehokeku. Santi ni gatho nyingi muno mutidie thayo mugirore magokumie nake Jehova Ngai amurathimia. Santi sana kuri nyinyu othe mwakoro mugitwandikira gatho nyingi muno athuri ari twakona muthenya wa Tuesday turathie ciuria icio tuthie uguo tukioranagia ciuria ndikeru mutidie thayo kumanagia na haha tugutwara mwena uria ungi wa studio kuria nyingi ugukorwo ukiheana uge waku ririkana namba itu ya SMS ni 2288 araniria na ithue twire ni atia hau hanyu ni atia kurathie na mbere na ni atia mugikorwo mukienda tidei thayo.